Mihango ya guikia kura yajirie mathaa ma rucini tene bururi-ini wa Cameroon. Aikia kura milioni 8 magitua itua rio kumatongoria ta president. Andu 12 nio marahuranira giturwa kiu ari hamwe no rio koretwo ari president Paul Biya uria watuikire president mwaka wa 1982 ogwo atongoretie bururi ucio kwa ihinda ria miaka 43. Aiyukirie giturwa kiu thutha wa uria wari president wa Cameroon Amadou Ahidjo kweheria wabici. Bururi wa Cameroon wonire wiyathi mwaka wa 1960 na kuma hindi iyo bururi ucio ukoretwo na mapresident meri tu. Amwe ari marahuranira giturwa gia president ni maminista meri matene rungu rwa thirikari ya Paul Biya na mwaria wa tene wa thirikari. Kurerikana Paul Biya aya kuhotana thutha wa atongoria a mung'ethaniro kwaga kwaria na mwario mwe making'ethanira nake. Kumana na miaka yake, Paul Biya ndakoretwo agika kambeini cia o muthenya, akioneka kambeini-ini thiku cia muthia mbere ya githurano. Ria muthia onekire muingi-ini mwaka uyu ni mweri wa keri agithoma ndumiriri yake ta president hindi igongona ria gukungwira andu ethi. Ni akoretwo agithie gitaro-ini kia ruraya kaigi gwetha motungata ma urigitani. Kuringana na gatiba ya bururi wa Cameroon, muhotani wa giturwa gia president ni uria wa matha kura iria nyingi na gutire mugiko wa miaka ĩrĩa mundu agitungata ta president. Bururi wa Cameroon uria andu milioni 30 na wihokaga na gicunji kinene wendia wa maguta na koko. Githurano kia muthia giatabanirio mwaka wa 2018. Gitaru kia Afrika ni gikoretwo gigitanio na atongoria matarenda kwehera utongoria-ini, amwe magikurira iturwa-ini undu matangihota nginya kurugama kwa ihinda iraya. President wa Uganda Yoweri Museveni kwa muhiano ari na ukuru wa miaka 81 na akoretwo ari president kwa ihinda ria miaka 39. President wa Equatorial Guinea ari na ukuru wa miaka 83 na akoretwo ari president kwa ihinda ria miaka 46. Wa Ivory Coast nake Alassane Ouattara ni wa ukuru wa miaka 83 na atuikire president mwaka wa 2010. Nangola Mbuba wa Namibia nake ari na ukuru wa miaka 84. Emerson Mnangagwa wa bururi wa Zimbabwe nake ari na ukuru wa miaka 83. Muhinga munene uria utumaga ma president ma Afrika matura iturwa-ini ni kwaga gatiba iria irekira mugiko hari itina ria president, undu uria aingi ao matendaga uhanike. Ngiribotera Inooro TV, Njĩtagwo Mũriũki wa Muchoki.